Thutha wa thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa wandikithia wa andu kwanirira guthengio kwa marihi ma kuoya ibande na muoroto wa kuhotithia namba nene ya mbeũ njithi kuoya ibande, mihang'o ya kuoya ibande kaunti-ini ya Nyandarua ithiĩte na mbere kwĩgucia na kũiga andũ aingĩ hatĩka-inĩ ya kũhingĩrĩria mihang'o-inĩ ya wandikithia wa kura. Ibande gĩakwa ndoire mwaka mũthiru mweri wa 11 na gĩtirĩ kĩrauma, na tũgĩraga Njabini na kuma Njabini gũthiĩ na gũcoka nĩ 600, na ndĩrenda kũmenya ũrĩa ingĩoera mwana wakwa mbathi tondũ arorete cukuru na menya ũrĩa ngũgata SHA. Uguo mũgari ũrĩa mũkũndeithia gĩbande gĩakwa kĩonekane. Mũingĩ mwena ũcio ugĩte maabitha aingĩ a kuoithia ibande kaunti-inĩ ya Nyandarua matũmĩtwo kaunti-inĩ ingĩ kũnyita itemi kũhanyũkia wĩra wa kũheana ibande na gũtiga ceceni ciao citarĩ na maabitha aiganu wa gũkinyanĩria wĩra ũcio. Mũndũ wĩtagwo Beru Kipsang ũguo tuonire ũgĩka Kajiado usajili mashinani na mũkĩashua Kenyans atĩ gũtirĩ mũkenya ũrĩa oyaga gĩbande agaikara makĩria ma thikũ 14 mukoretwo muhenanĩtie. Rĩu marenda macibũ na anini yao gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra arĩa matoete ibande ciao matũũra-inĩ handũ ha gweterera mũndũ egĩrĩra wabici-inĩ cia wandĩkithia. Magerie kũrora ũrĩa mekũnengera macibũ ibande icio matware thĩinĩ wa wadi-inĩ citũ na matuĩke a kũheana ibande icio nĩguo na ayuthi aitũ makĩhota kuoya kura. Constituency ya Eastern Mount Kenya ni mararuta ibande within 14 days ibande ciakwa ciumĩte nĩ kĩratũma gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Mount Kenya region and hasa tũratetera ũndũ ũcio wa Jubilee Party nĩtũrenda kũmenya the reason behind kĩrĩa kũngĩ cirauma gũkĩra gũkũ gwitũ. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte wakorwo hatirĩ na njama hithe ndeto-inĩ ĩyo harĩ bata maabitha acio macokio Nyandarua makwamũre wĩra ũrĩa ũkwamĩte na oho akenda mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ibande kwĩyandĩkithia ta aikia kura. President rĩrĩa arĩ gũkũ nĩ atwĩrire atĩ ibande cigũkũheanwo na wiki ĩmwe na nĩ iranina mĩeri 5 nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ hĩndĩ mass voter registration ĩranjĩrĩria nĩ andũ aingĩ mũno mategũkuona nafasi ya kuoya kura tondũ matirĩ na ibande. Ngĩũrie na warĩa mena ibande metĩkĩre kumĩra na kuoya kura. Kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ mũnini wa komishona wa Nyandarua ya mũhuro Mũtembei Mwiti augĩte nĩ mareka o ũrĩa mangĩhota kũhanyũkia ũheani wa ibande makĩria kũhĩtũkĩra kambĩ cia matũũra-inĩ. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura ĩgĩthiĩ na mbere kũnyitithio thing'a guothe bũrũri-inĩ. Mũkayo wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩcerithĩrio ibande gũkũ thĩinĩ wa Kinangũbu kaunti ya Nyandarua nĩ mũnene, na rĩu nĩkĩo mbeũ njĩthĩ maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũcio nĩ wahanyũkio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njabini Kinangũbu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.